Kuringana na riboti ĩrĩa iharĩrĩirio nĩ rũhonge rwa KEMRI kũhetũkĩra arigitani Edwin Barasa na Angela Kairũ, mũrwaru wa COVID-19 ũtarĩ na ndariri arabatara kũrĩhĩra ciringi 21,000 kũrigitwo o mũthenya mũrimũ wa COVID-19, na harĩ thikũ 14 iria mũrwaru arabatara kũrigitwo, mũrwaru ũcio arabatara ciringi 290. Rĩrĩ andũ 9 harĩ 10 ya arwaru a COVID-19 bũrũri-inĩ mataronania ndariri cia mũrimũ ũcio. Kũrigitwo ũrĩ na ndariri iteyumĩrĩtie biũ ũrabatara ciringi 21,400 o mũthenya, na ũguo ũrabatara ciringi 300,000 ihinda-inĩ rĩa thikũ 14. Mũrwaru ũronania ndariri arabatara kũrĩhĩra ciringi 24,705 o mũthenya, na wacihũra maita na thikũ icio 14 arabatara ciringi 335,870. Rĩrĩ ũtungata wa ICU ũrabatara ciringi 51,684 o mũthenya, na ciringi 723,576 harĩ thikũ 14. Mũrwaru ũrabatara gwĩkĩrwo mĩtambo ya kũhuhia arabatara kũrĩhĩra ciringi 70,000 o mũthenya, na harĩ thikũ icio 14 arabatara mbeca iratĩmĩra mirioni 1. Thogora ũyũ ũrĩ igũrũ ũguo wa kũrigita COVID-19 ũcangĩirwo na njĩra nene nĩ matonyo marĩa arigitani marabatara nĩguo megitĩre makĩrigita mũrwaru, marĩa maumaga ciringi 10,000 na o rita rĩmwe mahũthĩka magateo, na rĩmwe mũrwaru wa COVID-19 nĩ abataraga gũtangĩrwo maita 3, na ũguo honge cia insurance ta NHIF cieheria mũrigo ũyũ wothe ũkũgwĩra ciande cia Mũkenya ũrĩa ũnyamarĩtio na makĩria kĩmũhuko nĩ mũrimũ ũcio. NHIF ĩrarũgamagĩrĩra thogora ũyũ wa ũrigiti thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ cika. Rĩrĩ thogora wa thibitarĩ cia andũ kĩũmbe ũrĩ igũrũ ona makĩria gũkĩra ũyũ. Thirikari ĩrauga ĩkoretwo ĩkĩgeria kũnyihia thogora ũyũ wa gũtungatĩra arwaru a COVID-19 na njĩra ya kũria andũ marigitĩrwo mĩciĩ-inĩ, ũndũ ũrĩa thirikari ĩrerahĩra atĩ nĩ ũgĩte na umithio mũnene, ona gũtuĩka harĩ ũgwati wa mũrwaru gũtambĩria andũ ake a nyũmba mũrimũ ũcio atekũmenya. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.